tondu ni turona ta riu ni kururire ni turona rui rwa thiba runa mai no teithio guko unit 4 ya thiba ya kiria ya nguka tutire na mai mweri umwe na nuthu ungirora murimi eguthia thara na still NIA ni ukwona giuka gutunyita ni undu wa kwaga kuriba mai. Arimi amwe marakoretwo mekira bataraitha migunda-ini yao mari na mwihoko ati ni gugukorwo na mai indi mucere no guthukanga urathukanga. O kimera arimi makoretwo makiriha ciringi 5,000 kuri ruhonge rwa NIA cia guteithiriria hari gutambia mai no gutire uguni marona. In fact kimera giuku arimi na mugambo umwe ni tugite aiko tutikuona mai kimera giki kimera giuku gutire murimi ukariba mai na mbere ya bende yo ya mwaka ucio kinyite ni turebaririria unit ciothe section ciothe ikoragwo ithano cia mwea ni twibariririe gwika demonstration imwe nene muno. Gwakwo kwa demu ya Thiba muoroto wari kunina thina wa mai migunda-ini ya mucere undu wa kirigari ni gikiragiriria arimi a kwamukira mai migunda-ini yao. Ona turagia yakirwo yake turagia yakirwo yake tondu wa riri tutingihota gutuika ati twakirwo demu haria na ni riu engiratuhe mai na gutino uteithio twinagu tugakiuria atiriri tako demu yo ina mai tako ni iratuteithia ri na kiangasi ni hindi kionekana ri githi hingi kihinguriirwo ikane atia riu ni hindi kihinguriirwo no iko ina mai ri mangiratuira atiriri mai ni meguka ni mekuhingurirwo nigatugie na ki na mpanikio. Kimera-ini giki arimi maugite ati no nginyagia magetha ma mucere magikorwo magicoka thi na mbeca iria marahuthirite matigukorwo magicokia riu magikinyiriria kwaga kuriha mai kimera-ini giukite. Riu no ni hathara theri no mai ni urariha tariu guku na mweri na nuthu gutari gwakinya mai unit iria ingi ciothe no M4 eno ya nguka ni yahinyiririka muno ni mai tariu mucere ni kumoro ni guthii urathi na rio no rori murorete uguo ni guthii wathi na rio wothe. Andu-ini ha Inooro TV kuma Nguka Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Kiwanja kinene kia matatu kia Makongeni Thika riu gikigera-ini gia gucokerio urugamiriri wa ruhonge rwa Posta Kenya thutha wa igoti gwathana thirikari ya kaunti ya Kiambu inegerane mugunda ucio na mbeca ciothe iria yanarogota areta marihi ma ngari biacara iria cikoragwo hoka ruhonge ruru riu ni maroria ruhonge ruru rukorwo rukiiguana na thirikari ya Kiambu nigetha wira wao uthi na mbere ta uria Moses Ngigi aratariria. Kwa ihinda ria miaka 7 riu ruhonge rwa Posta rukoretwo rukigucaniria mugunda uria thiteji ya matatu ya Makongeni Thika ikarire igoti rigiathana ati kanju ya Kiambu ibatie gucokia mugunda uyu kuri urugamiriri wa Posta na mbeca iria kanju ya narogota thiteji-ini ino icokerie Posta na rua na mituke. Ahuri biacara thiteji-ini ino magitigwo na kimako gia kuria megucoka marore. Natuirwo ni igoti na turenda igoti revert message yo maraheanire ire akuga ati nyamu no cokio kwi Posta iyo niyo turaregana nayo kamiri ni umuthi ni kumakada tondu ndoka njereirwo ngikinya haha uguo mwana kiori haha uguo urorogwo mite haria urorapokera andu anjira mathi guku ni kuma muroima ndaruga madamura ndamudia turoima tuthieko anjira hiki waja nikeheane gegathi kwa Posta ndamudia kiheanetwo na ithe tuthie naku. Marauga haha niho marokaga na makiri mandu ni meyandikite mawira makigiritania na kiwanja giki na matire na handu hangi mahocetie mwihoko wao. Within Kiambu, this is the only stage ire hotaga gukua andu aingi na ire igatagati andu akwa boda boda ni ma benefitire ni tondu ni ya create job opportunity. Riu kogu kunjira ati stage ni rahingwo ri ni kunjira ati andu aya akwa ri mathie marutire wira tukaiye ni murana cia nici ciothe ire haha ici cie ngari ni na ire ikuaga mirigo ikirehaga haha na ria mararuga guku na marapokera ngari na maratwarithia ndoria atiriri tondu kibanja giki ni muramomora ri mucoke mwake nyumba icio murakari ciana icio ciothe irathie ku. Kiharo giki kirakoretwo kieruhio na guthondekwo kiriu ni gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi riu aria marutaga wira kuo makienda kaunti ino gwetha kihonia na njira ya kunanira njungwa na ruhonge rwa Posta. Mbere twina ngatho nene muno turacokia kuri bwana Wamatangi ni wira uria ararutire guthondeka kiwanja giki kirari kia ndoro njuru muno kuma ria kioirwo no Waititu na twarutirwo barabara kwa na thina muingi muno andu matatu na atumia maruta mikao kuna andu mendagia nguo. Kitu nitaambia Posta na government mjiite kama mkutano huko
msolve issue zenu. Juu sisi hatutoki hapa. Kama jenzi, hatutoki wapi? Hatutoki wapi? Gavana wa Matangi niwe wokire agituteithiriria agituthondekera kiwanja giki na mawira maitu makihutha na gigikorwo kiandikite andu aingi, andu a matatu ona kuri andu a ibanda makorwo makirutira mawira. Ino ni ceceni ya Inoro TV Makongeni Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩa. Jisikira acho beto homu kena rivoti ya Moses no tugushoka tushokererie ndugathi kuraya. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga kinyo wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shua. Project Inator Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000, na installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua, 830,000 cash. Mogodoyo 300 meters kuma Canal Marwa Highway. Kuna werari kahora. Deposit ne 200,000. To share Railroad Town, BD House, that floor. Zibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma iria huthu, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery etari marihi guothe bururi-ini na marihi ma kahora. Turire thimu kana WhatsApp 0746 667 456 kana sherere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
Tuingire thiini wa mathako kuri kirabu gia Kenya Police FC ni matafanĩtie wĩharĩria wao bũrũri-inĩ wa Libya mbere ya ngucanio ya kirabu kia Al Hilal ya Sudan ya rigi ya gũcaria kirabu ngũthi kia Africa CAF Champion League. Police na arĩa weekend through magũthirwo na bao imwe kwa noti ni Al Hilal ni mabatirĩte kwandĩkithia ũhotani makĩria wa bao ithatũ angĩkorwo ni magakorwo makĩingĩra ikereka-inĩ rĩa makundi ngucanio-inĩ ici. Ngucanio igathakĩrwo Libya hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe nĩ ũndũ wa Al Hilal gũkorwo matarĩ na kĩharo kĩa kĩmabũrũri. Hau nĩ hoto gũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro ma mĩaraho mangĩ nĩ wona ciahanda thaa 10 kũrĩa gũkorwo kĩamũkĩra matemo ma mohoro. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ, thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars, then taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Dinga ng'ombe mututayo murenda ng'ombe mututayo enyivieria nigo mombutawera angikota mutu wa Joy Max Fins ona kama ng'ombe irete mavembe nani kanyumerie maune madharau no thuri yote mwene guku ni andui bore retira mutu guku ngesirege kwa kiprotich ona kirotore no andu mane mutu tari wa Joy Max. Irio cia mahiũ nĩ Joy Max Feeds, broiler starters, finisher pellets, piglet pellets, all stock cubes, layers mash na mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ. Arĩa maregire Joy Max. Ndos tiga korakara nĩ kũmenyera quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds onayo no ya kabagara. We utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima hwa na 300 guku mungi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagoka urime watermelon mababaĩ na uige tofori 300 tikia ni mugunda eke mwena wena ready title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000 Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatukiria he hĩndĩ tutamenyaga atĩ no tukinye harĩa tukinyĩte nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio no we ndũhana mũndũ tuteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka turirikanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*287#. Uria makete muno kinya ni arathigina araina ina moko hahe maundu mahithe
onokorwo nĩ aranyitithanio he maũndũ eigĩire. Ni ceceni ya Inoro TV. Tashire mukinyetio horo ri ako horo riku ndu amioneka kumenya maundu muno toko thini wa maundu ma mothe you are behind everything tondu ndu kumenya muno maundu ma ndu kumenya muno na we ni wega thuki karia kanene tondu ukorwo ndwerire wacu uhoro wa nda ngoragie wa mura we na nda yakwa wa hena ngoro wa nda uhoro so umenete nako wenda ngureke uthie uthondeke icanjama guku uthondeke icanjama uthukie wendo wa andu nigetha tondu hakire nda kugei maingi wenda ngurekereria uthie uguo na wacu emu yaku tiki emu yaku yari utuhitini na wacu ukigire gatagataini kau tamuka ndogo kiweza tafadhali pole sana na thikiriria emu yakwa yari mutigane na wacu twendane nawe ni emu yaku takimeka takimake hau gatikigiuka no ruwe ndaguthaithwo nginya ha takenda guthaithwo niguite ningira guthaithwo ni mundu ni hatira haroka na guthaithana we mbica maku twathi mbica maku muri kwenda ngeria gukuiguithia horera nguiguithĩtie gũkũ wacu ekaga wacu ahana wacu nĩ mũkũrũ wacu na hana nginya ũkorwo tarutĩte maigana ona ndũkũnjigua rĩu mĩrĩng'ũ rĩ ai niĩ ndĩna maũndũ ndĩrona matarathi wega maũndũ ma arata aitũ marĩa twabangaga mohiki we ũrona atĩ maũndũ ma ataci niĩ maũndũ macio kwanza mahete kĩeha maũndũ macio mahete stress mũno ntaro ndarigwo atĩrĩrĩ nĩ atĩa kũrathi na mbere ũikio ithe ndũrarĩ wĩkike na nĩguo ndabangĩte maũndũ maingĩ mũno nginya ũrĩa netie kuma rũraya niĩ weka we wabangĩte niĩ marĩa bangĩirwo marĩkũ niĩ tash ũyũ mũrata wakwa nĩ ũguo tũkorwo tũrĩ arata tash tũgũcemania nake mũthenya ũngĩ tukaria nake ngona hakiri ciake citirĩ gũkũ niĩ na tũrarĩkani na maũndũ maitũ tũramba tũrarĩkĩri hau mũthenya ũngĩ tash nĩ kuongora ona haha ndĩ ona ndithire ndarĩ o haha tash nĩ mũki na njĩra agoka akanyita nginya macati akũhũre rĩu ahũre na gĩtũmi atĩ gĩtũmi hena muthenya nikiona ngwire uria gwathire hena muthenya twari o turari tu nawe ndiari na uru tugicemania na mutumia na uyu ari atuke mutumia wake tugicemania nake bara tukiaria nake ndio no muhuri mbica agathia kanyita mbica agatuwe nditi agatuiga twi hamwe Tash nake ni aguruke biu oke na mbica hau ari athigithira hau gate-ini ha kihingo-ini iki giakwa niho kire guthigithira na anjira ni ekunjagithia kai koguo ungiaga ni twamenya ni Tash ni ndirahitha ona ni nguite ni ndagwo umenye ni Tash no akiuma ni atigire anjira ati ni andigira muhiki ngwire undu maundu maya mao mena kiriga tondu wa riri nie ngucemania na muiretu ucio akinjira atiriri ai nie ri maundu macio rabangaga mohikie abotigane na muaso rwaki wini urendaga nitugurendaga riu tondu uguo niguo urendaga ri riu ugurendaga ri na ngoro uresirigia tuguthukia nigetha maundu mathukane ri thii na mbere no guti handu ona hamwe ni turokananira nawe
nä njå må tie hamwe na wacå tia gå tinda å gä thiå rå ka kå raihu na ndä haha kana tå tirä hamwe na wacå kana twä hamwe na wacå nä gä kä rakå gia gätango kä ha å gå rata witå kuo wa mä aka rä u kå ria atä rä rä tondå nä athå kirie maå ndå mothe na athå kie maå ndå marä mothe na kå ranyitanire rä rä u kä rä roka gå cokacoka kå rä niä rä nä kä tågoka tå thondeke tå tå rie å rata witå handå twarä na å rata nawe ni na å rata å tå re wä må å ria atä rä rä nä hatwarä na å rata nawe tå kå rä te hamwe tiga kwä ritia gå kä rana hamwe tukuga atä twakå ra hamwe atä no nginya ngå hikie taci nä å ramata rä u matå rania okorwo no hote kå matå rania no reke ngwä re maica makwa ndagå thä tikane namo ithuä ndå rekire å rekire na å rahingä ra å rendaga kä reke niä maica we thi nambe na maica maku na nä reke thi nambe na maica na nä kä reke ngwä re ndirakua ngoro å rä a ndakwä rie kuma kä ambä rĩria ndirakua ngoro ona ndå gakue na tondå wacå tha ici nä eherete ndigåkua ngoro nä njå må thenya wa mä thenya no tå gatuma ndå gå na no ä karå ma å kä ä ra we na meciria maku maitho nä maranjä ra maku kanua gaku kauga maitho maku maranjä ra the opposite makare må ngå ragå kona kokorwo wä må gå rå ki we å kwenda gå twarwo mathare wambä rå kana må tå cio waku nä mwega tondå maå ndå marä a reka thikå ici maå ndå marä a wä namo thikå ici nä maå ndå matarokanwo ona twathi mathare matikona må rimå tondå arä rä ona mbeithä ora ti atä ngä må ria nä å må thä ngiuma kå rä a ngumaga nyumanaga thabarä ndamå ria atä rä rä wacå å ranjä ra nä må kanjä te å hiki nä kä atä tondå atä å rä a etagwo atä a taci rä atä ena må irä tu ahirä te ihu kå rathiä atä na taci na nä haha hena å ndå twagirwo tå ikare tå kä menyaga nä å ndå wa atä rä rä ta wä å ria atä rä rä taci niä nä må ngori kå njä ra ndonwo na må tumia wake kä u nä kä ndå itaramenya å ndå wa kerä we nawe å wacå ä agå kora akwä ra taci ahirä te må ndå å ngä ihu å ngä ona haha rä niä å rä a ndä rarora rä hena thand patä å rageria gwä ka kwä na må ndå hau aingä rä ire taci ahirä te å ihu nona kairä tu karä a karata gaitå karä a kangä karä a nona karä a gakä ndä two pici cia ngirini karä a twamenyithanirio nako nä wacå otige ndå kanjä re nä mco kau gä tagwo mco botige mco ena ihu rä a taci na mco na tå kä aria na mco ndärona ndamwä ra må ndå mohiki nä warå gamio mco araä na gä keno na reke ngwä re å ndå nona kairä tu kau gatirä kega hena kaå ndå keho tå batiä kå rora mco nä ndä recirä ria nä å ndå wa atä rä rä ona ndamwä ra maå ndå macio guo ndakwä ra maå ndå mohiki kå mwä ra maå ndå makä nä å rona ena gä keno kä ho nä tatarenda å hiki å thi na mbere maå ndå maya nä tå kå no mũhaka niä nani rä reke thiä ngahingä re kä rä a ndona ta thå kwambatanio guo tondå nani ndakorwo ndarä kä rä ria ona nguithe no må gwetha nä kä o ngwendaga kwamba kwambata å guo tå gä twarane reke twambatanie å guo no må haka amenye nä atä Tukuaria nini tukuaria we kai twenda ngeithi ciakwa ngeithi cia andå ngeithi nä ndä ndagä ra niä nawe rä no må ru ngå ria atä rä rä wacå å kä rä ra gå kå guothe itå ra rä rä othe å kä heanagå ra ndä må maraya rä na andå anyu othe nginya å kahe andå anyu ndä må maraya rä rä u nä ndä ndagä ra kaä må maraya agä ra niä å raiga nä ngwä te må maraya no å thirå ka gå kå guothe na hiki othe gå kå guothe no githä tiwe no ndä ronirio mbica yaku mwenake må irä tu mwenake ndä monie mbica yaku na må irä tu ndikwenda onyorie niä ndikwenda kuonio mbica ndikwenda na kå rora to nä njå ä ä yo nä gå bä kä å rabä ki ndikwenda we ndä ronio mbica yaku niä nawe no må ru å thiå rå kä te kuothe na ni nginya ngakuona nginya må thonie na ihu rä aku oraihu nä gå bäki oraihu nä gå bäki ndagwä tire ngä kwä ra å ke tå menye kiumo kä hu rä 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 ihu
Ũgĩtĩkĩra no kinyina no kiuga nĩguo no ndũngĩra kũmenya atĩrĩrĩ kana nĩ ogwo iga mbica ya ndĩna nĩ fake rĩ. Ndwendire gũka twaranĩrie tumenye kana ndeto ciraheanwo cia mahumo maraheanwo itoe mahuma mahiranĩirwo kũrĩ. Ũke twaranĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa magatũ ndwendire kũthikĩrĩria. Wathire na ũgĩtua ũhoro ũcio nĩ wa ma na ũhoro ta na mũthingi naguo wa gũka kwĩrwo hiace. Na ndũramenya atĩrĩrĩ rĩu rĩ wakĩrĩtwo narĩo rĩ rĩkĩrĩkũ. Hii ndũrĩ watiga itherũ. Awere ũkoragwo na wana ta Muthoni nawe. Aya wagweta Muthoni, Muthoni kwanja kayeko. Asa hena tunyamũ athire kũrora we hwainĩ ndũkũmuona haha. Tondũ ground nĩ ĩramũbatara we ground rĩ ĩna bata nake mũno. Ũcio angĩaga itũra rĩ ona nĩ rĩrĩgĩaga ihoho. Ya pio we nĩ ũyũ Muthoni weka nĩ kũmũigua pili ki ũguo tũmaũndũ tũingĩ. Nĩ kwanja ũyũ Muthoni no mũndũ wa madeal. Ai nĩ agaga ũcio. Ũcio rĩ biacara ciake ko ngĩcihota. Ona nĩcio njega no atũtiharaga. Ĩni. Otherwise niĩ topil kapil koguo kũhũra raundi ona niĩ ngĩthikagĩrĩria ground. Nona ndikwĩrĩga. Ona nĩwe worire ka wahikire. Rĩu ndĩrahika agĩkorwo we nĩ ũranyona ũgathiĩ ihenya rĩ. Tiwe watigira wanuma. Ĩni tũtigane na mau ũguo. Wenda gũkĩmenya kũrĩa Muthoni arĩ tondũ nĩ wakĩnjĩra rĩ. Asa we nĩ agũka nĩ mũkwaria na ngũrie Muthoni aranjĩrĩte he kaũndũ mũrabanga nĩ karĩkũ kau? Nginya nĩ akwĩrĩte? Ĩni. To ũguo tũragĩbanga. Atĩ arũ ndũkĩnjĩre ndĩ tiwe ndoria. Tiwe arerire. Nĩ arakĩnjĩrire na rĩu ndauga ngũrie to niĩ aranjĩrire tu he kaũndũ mũrabanga no ndananjĩra nĩ karĩkũ. Rĩu tondũ we wĩ mũrata wakwa we ndũkĩnjĩre nĩ kaũndũ karĩkũ kau. Mũirĩtu ndangiumana kũu guothe te mũgũrũki oke akwĩre nginya maitho-inĩ makwa akwĩre ena ihu atarĩ na ihu no nginya akorwo ena ihu we nĩ ũkana wakania nĩkĩo ona ndĩendie ndeto ciaku tondũ ndamenya nĩ ũkana ũrakana. Ndũreke mĩeri ĩkinye rĩtukwambia kumĩra ambia ciare mwana akũhana. Nĩ rĩgũkiumĩra tuone. Ona ndigakorwo hakuhĩ na niĩ na tambo okorwo niĩ ũronire ta mũru rĩ ambe wĩone we. Wacorwo mĩa wĩtuga mũndũ mwega mũno na maũndũ marĩa mothe menyete maku. Marĩa mothe menyete maku nĩ maingĩ mũno. Nginya ĩndĩ mwakicanaga na kamwana kau ndĩ nĩ kĩmwe kana mwakuhanagĩrio mũgĩka rĩ. Ũgĩciria kamunge kau rĩ na nĩ mũrata wakwa rĩ. Tiga kwambia kuga ũhoro wa nĩ mĩrĩngũ nĩ reke ngwĩre. Nĩ kamunge tondũ kahana ota nĩ wana mũtheru. Mĩrĩngũ rĩ kũũrie rĩ ngwĩre mĩrĩngũ rĩ. Ona twĩ ona handa ũcio nĩ mwana kũrĩ we nĩ ũcio rĩu ũrathiĩ kũrĩ we mũndũ mũnini kamwana kaira. Ũikarĩte thĩ ũgabanga rũgano rwothe nginya ũrokũja atĩ twĩna mĩrĩngũ ũgabanga rũgano rwothe. Atĩ nĩgetha rĩu niĩ ndĩone ndĩ mũru nĩ ngĩũka handĩra gũkũ hagi kũgeithia ndĩrenda kũgeithĩka. Korwo niĩ ũranyona niĩ hana caitani. Keep them for yourself. Nĩwanyita niĩ ndirona kĩrĩa tũrarania nawe. I moved on na wewe nĩ move on. Tondũ rĩu harĩa hakinyire rĩ nĩ haganĩrĩ itĩo. Agĩkorwo maũndũ megũka handũ hambe ũthikĩrĩrie na ũtigĩre ndĩrakwĩra ũgĩtĩkane na ũrĩa werirwo rĩ wethi na mbere na gwĩtĩkia na ũikare na maica maku ũkwenda gũikara na maica maku. Kono amuvire on nginya rĩu nĩ wahikanirie. I don't care. Tondũ ndĩronire atĩrĩrĩ we are going nowhere. Tondũ arorie ngĩ na atĩrĩrĩ we wĩ mũndũ tũtangĩthiĩ nawe. Nĩ makono agĩkorwo na mũndũ ndũngĩ move on thaa icio. Nikita kuria atĩrĩrĩ nilikwambia wakijia atĩ mĩaka 5 twĩkio hiki kwĩreka tobe twĩkia atĩa maũndũ mũno tũrenda tobe tũthimire atone ndona rĩu kũgũrikana na ndĩrakuona rĩ ona tũtigĩta gũikarania nawe tondũ mũndũ wa kwĩrwo na hiya cio kũigua maũndũ ũrĩa marĩa nendo no ndĩrenda gũthikĩrĩria ndĩraiga rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ rĩu thiĩ na mbere na maica maku leave me alone na thiĩ na mbere na maica ma kaũndũ karĩa tũrabanga rĩ njĩra ndũkwĩra mũndũ. Ndikwĩra mũndũ. Ũyũ nĩ ngũyũ nayo hana kĩrĩa. Ndihana Muthoni. Ndirauga Muthoni. Sasa no niĩ ndauga ndihana Muthoni. Rĩu rĩ kadiri karĩa tũrabanga rĩ nĩ ngũkwĩra nĩ karĩkũ. Thitha ici hena kadiri keho we no reke kahĩane onawe no ũgũkamenya. Sasa ndũganjikie nja. Ndigagũikia nja. Ũkiui wĩ besti. Ingĩgũikia no njĩtĩkĩre gũgũikia. Sawa basi nĩngũgĩetera ngĩoneka ũrĩa tũgũthiĩ. Ni kadiri keho we kega biũ na nona agĩcoka hwainĩ ũguo ũgũkorwo wĩ matawa-inĩ gũkorwo ngwĩrĩte everything
Uru akujira wogu arafu ndikuonaga. Asa, Taru ngwire gari kwaria ma. Titene ore ujuzi. Ndona ginya ni uraihite ndiatigira muraihu. We tiga. Kuraiha ni kirathimo. Ni ruko wakora njiga no uri. Ningiamaka. No ni ngukwira we ndukamake. Ni sasa. Ni. Uruta makano kujikia ja. Ndigiguikia. Tumete kuraihu. Ndoi. Winama. Ni. Sawa. No muthonie mubango-ini ri ni njui ndiri haraihu. Bas. No nginya ngwire. Actually no muthonie agicoka. Ano ko ngukorwo ni nie ngugwetha. Ucio no aria matura no gutegithia arategithia reke ni agoka matha. Sawa. Wereke ground yarire oguo ni ngukwira. One niki ndakuonera 18 no hatire thina. Asa no nginya ngwire. Ke ground yarire no nginya ngukwira. Sasa basi. Ni tukwaria hii. Fiti. Riu mwana witå rä maå ndå maya makoraga andå na twenda uhorere uhorere tu uguo tondu riu maå ngä he stress ndä tå ngä ka atia må ndå imagine mekwagira alafu unaona nä ndå niä kä rä a njå ona niä å rä a njå kä rä a nä waku taci nä waku nona gå ikaire å guo nona å rä a mwathani abangä te no gå gå kumä ra nä ma tondå rä u rä tåragio nä kwä å mia wä å mia by the way no niä no ndra ona tha ici bado niä no ndra må hoera no ndra hoya nä tondå ndamenya hena koma kä hoke yumä rä irie ndra hoya mwathani maå ndå macio ma nona maå ndå marä a mothe twabangä te ta makano makahinga tu tå kå mba nawe biå niä tå kå rå gama nawe kä jeci nä ngå geria tå thondeke å rata witå na taci no wä tä ki kana å reke no ngå manie nawe reke ngwä re nona taci ruma hau nä tå maciria make no marä coka nä ngo marenda kå ingä rä ra gatagatä wanyu na ndå kareke ngoma å cio atorie rä u må rarä rä rie o tacio o å rä a ndiramå rire ndirageragia kwaria nake atirisi tå gä thiä nake na mbere andiganirie hau aranjikirie moko araiga nä athiä te nä amå bire na kä rä a na må tå rä re wake na mbere å coru nä må ranjä ra atä anga nä agå down no reke ngwä re ona wä ndå rarakarä te å rarakara biå na ndå rendaga kå må igua onake må he kahinda no arä coka no ekå horera akå horera tu noke nona kå ngä rema må no reke nä tå gwä ka kä rä a tå ke tå mwarä rie ithuä nä tå kå kaba tå ke baithe ona that's the best idea tå ngä ka kä rä a tå ngä tå kore taci tå rä erä tå geri kå mwarä ria no we nä njå nä å kå igua wega biå no tå geri kå mwarä ria tå mwä re maå ndå maya nä tondå andå nä mwä andå guo mererutä ire å horo wä giä å hiki wanyu ni kinyaburo ciana kwinyita ri View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndire muthikagiriria na ndauga nginya uhiki uyu ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin.
na ndakugeithia we mwega niä njätagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na haha ndä nä girigiri irangaranga na rä u nä twahingå phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingä ciothe na tå kaheana taitå itå rä rä nä itå ra rä thaka må no kwĩna thitima kwĩna maĩ na kwĩna aikari koguo nä ready to build plot ici nä cia 50 by 100 warä ha kaci nä 500 na warä ha na installment ya mĩeri 6 nĩ 500 ma 50 twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Embu. Tũhũrĩre thimũ namba 0720769999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town ũgĩthiĩ na Ndumberi. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. No wegwatĩra rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku ta skiza tune hihinya *860*280# no ririkana Inooro nĩguo mũciĩ wa ini yonthe. Oh, sawa sawa. Niko kuariria. Sawa. Bo. Hey, mambo. Poa sana. Umepotea? Wewe ni wewe urite. Ni matamaka ni ndio huko. Pilika hapa kule. No agae. Asa ni ndio. Murataguo muthoni. Ndike mudete kuhanania na muthoni uguo. Ni mundu wothe muhugo ino nginya mundu akamenya interest na kuria ari no nginya. Sio no akimenya ni mundu wa hapa kule. Mambo mingi naona. Niguo na riu ngoria gatagati ya Waso na Muthoni ri. No haitebo. Iwajije kije kiana ati riu ri ndina stress ni wajije kundehera maundu na matarade. Andu aciere guti mundu kigo yakwa kirahura ona u. Kwasa ke nguire. Tagu tarito Waso ndira kuigua handu thini wa mecire makwa rirokira. For sure. Ni handu ngirora guo wone mundu mutateithania nake. Haya. Oko ni muthoni nake bure kabisa ucio no nake uria ngiru hatari tondu ucio no warehire maundu maitu na Waso guthuka. Tondu ni okire kuhe Waso maundu matai na kuria mari nona Waso akiraka nake Waso uri ni mundu uria wendaga kuigua hiace ndarenda nginya kuigua ndiramwe riu nie riu eri tukiaria umai kwi mundu no ungitirania nake thini wa acieri ni uri igwa mundu akirutira ati niwe uraruta bia ciothe cia neti na ira umaruraya indo icio ciothe andu maramuona gwoguo makona kihiko giki gigatuika kirorerwa ona ndirageri kurora atiri twana turia turari turugamirira uhiki twaigua uhiki ni warugamio no menya andu othe ni maravangite guku guothe kila mundu ni aravangite muthenya ucio specifically ni muthenya wanyu riu ciana tukwa ona ciana cio nacio cigukirwo atia cirwo ati uhiki ni urarugamire ciwe maundu ta macio kumu ni uria maingiuga please just we try your best na waremwo ni thukuingirira ni ndire na wakuga na inyue mwe aratama akwa ama na namuda tuthi na mbere na maundu macio murakiuga no reke tutiuga turarugama nawe ke Jesse maundu maya turama investigate wega kuma kiambiririe nginya muico no mwaka baithe tumenye kiria kiraria kingi haria kiumite no tukanika no tukanika king'ang'a-ini uguo no igua koguo ndugakue ngoro maundu maya no nginya tukamenya kuria makaumirira we uri gwika nduka give up nona tatha ici waikaranga wegeri kumu text ukageri gwika ki ukageri kumuhurira thimu ukageria 1 2 every time maundu maria mwekaga undugetikire akorwo ena time ya ku breathe niguo later on ni egwiciria ni atiri ni mani no umwendete
later on nĩwe gwĩcokerera o toguo werwo nona toguo ona ũraikarire wauga kana ndũrenda maũndũ make ndũrenda kĩ thaa ici nĩ wĩcokereire rĩu onake ũmenye ndĩ mũndũrũme na nĩ njũĩ ithuĩ tũrakaraga tũgũikara kuonithio ndirenda maũndũ maku ona hanini no later on nĩ ngũ cool down na gĩthaa kĩu we ũrĩa ũgwĩka bata nĩ nyone atĩrĩrĩ we interested wamuonia interest trust you me no egũcoka na hau wĩna point nĩguo ere kaba kwehereire marĩ othe niĩ ndigwo ndĩ ũguo reke niĩ ndiana na maica makwa ya gũikara onako gũikara ndĩ wika no nĩ hao andũ acio erĩ ndikwenda kũigua thĩinĩ wa ngoro ona ndirenda mũndũ ũragweta ũhoro wa andũ acio erĩ kabisa ndĩrenda gũikara ũguo reke njike ũguo ndĩ desperate wakwa wa ngoro nĩ ariũka tondũ niĩ na mũthoni nĩ kipenzi kijirasimishi tondũ niĩ na tiara twaria nake atĩ wa mapenzi kana kĩ no rĩu aroka gũthũkia tondũ naigua wĩru na rĩu nake ũrĩa ũngĩ nake handũ understand nĩ gũthũkio aroka gũthũkia rĩ ageciria nĩkĩ ageciria hena ũndũ twĩ nake na wacu rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ othe potelea mbali no niĩ gũka wakwa wĩna kĩkane mbere yaku nĩkĩ ũragĩtheka ũguo kuna ndĩramuona nĩkĩ ndingĩtuĩka niĩ ũkenda kũminia atĩa rĩu ma nĩkĩ ũratheka aca no ndũkirigo tondũ ngũgĩtheka tondũ wa rĩrĩ wĩ haha kĩ solution rĩu rĩ hatirĩ bata ũkorwo desperate wow ini ndĩ haha rĩ you have a shoulder to lean on really ĩni no na maithori macio rĩ ngũmagiria wega mũno ndĩgua ndakena tondũ ndona nĩ mahe mũndũ ũranĩnjĩciria na nake makwo nĩnjĩciria he mũndũ ũranĩnjĩciria na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ tũthiĩ ũguo ngũgũrĩre kahũa wow kaimwa ndĩrĩa kwĩrwo ũguo ona wacu nĩ arĩanjĩra tũthi kahũa na no tũkaĩte nake kahinda kanene Wangari we ni ona ndigũkuonaga nĩwona ũrĩa riũa rĩmũrĩkĩte mũndũ ndĩragũtheria mũno rĩu rĩ twagĩcemania rĩu maũndũ marĩa arabu rĩu ona nĩkĩo na ngũgwethaga bado niĩ ona ndĩreciragia atĩrĩrĩ nĩ ngeretie gwĩciria gũikara thĩ maũndũ megiĩ ũhiki na niĩ ũhiki ũyũ njugĩte no mũhaka ũhanĩke nĩ ũkahanĩka mende kana matikende no ũkahanĩka nĩ ũraririkana ũrĩa ndĩtũngumanĩtie gũkũ guothe ngĩkamĩnduru ngĩka kĩ atĩ neti yume rũraya angĩceba ngaume kũ angatũine na twaraba no nginya ũgeke ona tiga maũndũ macio ĩ ũrĩa tũgire investigation ĩno no mũhaka ĩthiĩ na mbere no nginya na niĩ ndĩ na andũ me keynote arĩa ndĩrona ta me behind ũhoro ũyũ wothe nuona mwire nwarika last time tũgĩcemania harĩa hakwa ngĩkwĩra niĩ ndĩreciria mũco ndĩrona ta hena kaũndũ mũco hena kaũndũ ndĩrona ta hena kaũndũ by the way ndĩ na idea ũrĩ na idea ĩrĩkũ nuona kairĩtu karĩa kana harĩa rũgongo harĩa hakuhĩ na rĩrĩ kĩrĩa junction getagwo bubu karĩa kendiredi hena wĩho bubu nĩ tondũ njũĩ ũyũ hena ũrĩa mwenje na ũyũ ũngĩ dread ũcio wĩna dread rĩu ũcio timũrata tũtithiĩte handũ mĩcemanio maita merĩ matatũ tũkamuona hau kĩng'ang'a na arehirwo nũ bubu na msoi arehirwo nĩ mso bas ndamenya kau nĩko tũkũnyita mateka agũtũhe rũgano koguo kau ona kau nĩ njũĩ kau nĩ kairĩtu nĩ njũĩ gũka approach kau nĩ ngũmenya ũrĩa ngũkahũra kahora 1 2 nyone gwĩtĩkĩra by the way gũtwĩra story ĩyo ũngĩhũthĩra atĩa no ũkaingĩrie box niĩ ona ndĩrenda atĩrĩrĩ mwenyewe ndĩgakore ĩkorwo tarĩ niĩ ndĩrakenda nĩguo nĩ koyo obviously kila mũndũ gũkũ nĩyo ndĩ nyika tuma inyuĩrĩ ngai nĩma mũgacorete tuakĩrĩ tũndũ tũnini mũno ũgĩkora mĩcoro tũkoragwo nayo we nĩ nginya ndakĩmwĩtigĩra kwendaga ũguo ikara ũru ũgabangwo gũbangũrĩre we kaĩ mũthomeire ngai mwĩna koci aca kwendaga atĩrĩrĩ kwĩragwo atĩa rĩu tũgĩkũra tweragwo atĩa tweragwo nĩ tũkahangio nĩ maitũ nĩ maru mahangia tha ici ĩni kwanja rĩu reke ngwĩre kau kamũcoro gatirĩ karahĩana wehorera ndakĩra we na mso mwĩ hatari yani mũratũmire andũ acio erĩ matigane tiga kwanĩrĩra kau gakĩrĩ kawĩra kahũthũ kaũndũ simple kwanja rĩu reke ngwĩre ũcio ona nĩndĩrona ta atararuta wĩra mwega we nĩ wagĩrĩirwo nĩ handũ hau biũ
Igure. Tuguthiete kofi nuria Natasha muthu. Tiga itheru. Kai we wi muru. Muso atakirie koguo. Tiga. Kai. Nigua ni chochaga hau. We ona ngani we ubatie gukoka muthako-ini kau. Kai. Mugathie Natasha. Netikira. Ine kuria recirona ni atetire. Enda kwira eitororire. Maundu anjirire. Tiga. Ni moyo maundu maire tu ndiendete muno kiki. Tiga Natasha. Ni maundu ma Tash tiga. Ni Tash kwanza Kai. No tugithekirete tondu tano tutingikirira ai no Tash nie eke ndikarie maingi tondũ niĩ ndĩrateithia Ngai ũrĩa igũrũ nĩwe niĩ ndĩrateithia ati akuheire mũtumia gũcurĩtie ta bendera ni sawa niĩ we tabothire na maũndũ ma Tash tũbe tũconcentrate na ũhiki ũyũ rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ we nĩ tondũ mwĩ mũrata na Mbũmbũ na Mso niĩ ndĩrenda mũnjikie gatagatĩ nona roto cio wanyu nyingire gatakati ni undu Mbũmbũ tutiũine nake muno ndĩrenda rĩu tũmenyane ona to nginya tuhuthire Mso tondu Mso ni akumenya he kaundu turacora Mso ekando ni akumenya he kaundu turacora riu ri ona ungika atiriri wewe tu o uguo kiundu o uguo we wacemania nake ri ona no ndimuhenererie tu muthenya umwe ngwire tuumira handu we uka wambiririe gwikia mistari nyambe nyingire Mbũmbũ riu nikio ndĩrauga we ũndeithĩrĩrie nyingire na Mbũmbũ tutwarane nĩguo hote kumuthoma o kahora thiri ciake ciothe nĩguo hote gukinyira u Mso tumenye story ni yothe kuria umite ithe tiguo oka story yako igira oka cukura tano riu uria tugwika bandu wi twamenya no ona tutikwamba kwaria ni gweterera no bado ona tukikaga uguo na Mbũmbũ kikiri ground bado no tureka maundu mai uhiki no mukabange ona to uhiki ndauga riu maundu maya ma chini ya maji ma kurora niki kirathi na mbere ri no uri ogwikai no no uretitie kiria uretitie nguo ya uhiki we endelea tu maundu mothe ni tondu ni believe you me no muhaka uhiki wendere sawa no muhaka wendere sawa koguo maundu maria mothe wabangite ngari ciria muretetitie kira kindu we mere atiriri uhiki muthenya no uguo tungicenjia hanini okay ndire ciwa no ucenjeke no muhiki na muhikania matigecenjia matiracenjia macio ngari okuru tiga itheru koguo kamacoro ni karoka wega ai wega biũ basi riu we niwe ubatie gukorwo hau thaici ri no bathi tukuhura riu wikira signature ni uguo we ni ngutambo ndirakwirire ni ngutamburite riu uria tugwika ri we thie na mbere uguo tuthie turikitie uhoro uyu turikie ni muwe actually ona nginya mukiaganirirwo nai we nama piu no ri muraihu ni nae ka balance ni ndirenda mundu ndirarora hau aone riu nuona hau uguo na nie njuke ndikitie maundu makwa maundu magire na gutiri mundu ukamenya muthako uyu uria wathiaga niguo no kai inyu mwena muthoni kai murathakaga ati inyuĩ riu muthoni turageragia gu convince andu aya tumonithie uria gutagiriire no ni murageririe ariko ni acio eri matigana ni ana thaici ona irema ngiũĩ no cikuruke thaici ni reke ngwire ndehitire ngiuga angikorwo wacu ndarathie na nie ndarathie na mundu ungi hau kinyira hau ukinyire biũ ndugetekere kwehera basi tondu nie Tash tarakirekia basi riu we ni hindi uraria tuikare uguo yani hatire mundu focus itago kugiginyana ona kugiginyana kou bidi tugiginyane riu biũ hatire kurekia koguo we ukagucia mukanda mwena ucio na nikagucia mwena ayo kagucia niguo kale ate hita kire ndagiro ni gwika kinya Tash akindiga mwathani maingirira mwathani mororo ye ngoro muhoko wakwa miaka 5 wathi uguo na rui kari no ucio uratumire eciria ati kundiga baba githe we nduguranagiria baba nguriria tondu we nduguranagiria iya waco tariki uria ariria hakinya haha mundu ekaga ati wacu na githe ti warie tumenye thina wiha
ndenda gukorwo ndĩika. No mundu ni aragia tukamenya uria tungiteithania. Waso. Tarorori ohana. Uyu ndi kumuria kuma kiroko na ndawa na thimu yake mteja. Ai kai muthania thiite ku. Kingerie ringi. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Kwa nyita na riu. Riu ndwike kwate riu ma. Kihurire bubu. Ucio no we. Aciari. Good. Yo ni. Hello. Bobo. Mambo. Sasa. Sana. Uko aje? Ndukirite muno. Kaitina uru. Ndio turaria wega ni ona ndegwe wanguga ni ukuhurira thimu nduhurire. Ona ni gwetereire kaundu gwikaga. Niko gwetagirira ndikie nguhurire ga gukuhurira thimu atema. Wow, na atuma ajoki handu hangi ndaigua. Koro yarugama. Matamaka ni ndri. Tamaka urandirie kaundu ndona kaundu kau gekega muno ndrona ni uranjiciria. Wakari. Awe ni kiimani. Nako kanirie kujita mahenya. Kaigua wega. We. No kahaha hena riri. Haha hena cai muhiu. Tamuti nyambe homoke. Tuta irio kuhora. Mbogo ino ni kuhora. Kenyo kamwira kameki hore nayo. Ino mbogo ni hiu no amona. Botige. Asa botige. Nani maitho maratengera kana. Botige. Sumu. Ni musiri. Nduka njire. Uyu ni musiri. Uyu ndire na thina uyu. Uyu ndiramutheri biu. Uyu ni musiri. Uyu ungi. Nduka njire uria Ngai. Woi. Naso. Wajuraga biu. Nema ndikuria kwa ukutengera ndikuria. Sai uyu ndona ni muhiu. Riu wira witu wi haha riu. Niki marekaga. Uramonire kwa haha. Mapenzi moto. We mai Ngai. Ndirekaga atiriri ndumaga nyumba guthi nduka. O ndagika icio guthi kuhuraga kona haria hakuhi na gatuka ri ndakora makikarite hau manyitanite waco kurira rare. Ngai. Na nikiwagire kuthibira wa CID we. Niona ndageri nginya kurura. Ndona guoko haria guthiite. Ni madena haha ai. Wina moyo no urata. Haha ai. Oyo no urata. Ni twambi kugia utheri nikio hiki uragwa. Exactly. Ndambia kuona niki by the way. Oria tugire ni tuko investigate ri. Riu mokwenda atia ma. Riu we ni wendere da ufange. Atiriri na tiro na kubanga. Tati kwa hatuteka. No to meet mothe hwaini. Very today. Ona tha icio ngienda. Wow, weku. Ndimucie. Kwanyu. Tutisamenya kamkaini karia. O karia ka mundu uria witu. One hau. Sawa. Haya kihe inaciu ngithambe haraka njuke. Ai na ruo na gwithamba koro uguo ri. Ndukije kaundu kiego na ningene. My dear. Ndirenda nona haria ngoro yakwa haria kuigite ri. Ate muiga atia? Tucokera ringi. Ngoro yakwa haria kuigite ri. Ndedo nayo jige oho. Wow. Wina anything. Uririkane you have a shoulder to lean on. Wow. Ugu niwe gwetereire. Umenye wina shoulder to lean on. Igwa ni urenda kwirira I'm here for you. Kai nama fio. Fio. Mani ndigwa ndakena.
na ndona ndina mundu rajiciria tondu mani ngoretwo ndi desperate na ndrona we ni gutuma ngoro yakwa icoke haria irari tondu andu mangiite biu mariri riu ni ndona we no gucoka handu ha gutuma njigua ndiraiguaga mbere ni njui na ngamenya uguo yes my dear eni mani ndakena ndaigua ndakena muno tamaka ni ngoro yakwa na gutuma iratuma mani tu uria ihenjetwo no riu ni ndona riu ni gukwagira kiriguo my dear thanks so much ni tukwaria thank you kameingiana niho ngwendaga riu kuna andu tutangiciriria ni muciri ni murata wakwa kuma tene muciri ni we riu na botie muciri na tigasho uyo ngiure muso muciri na musoi bado itheti arata na muciri na boboi bado itheti arata me hamwe thetacio na kiuria kingio na kingi kia muicoi muciri na tacie itheti arata ni horo ni urahotha ukirituhaga ohana amenya atiriri emwe no riku uyu no reke riu reke ngukwire nona riu uguo twagia na gakuru uhoro uyu ni tukumenya uria tukuona ni ndagika tumenye kiria ni iriku na nona uguo tugwika atiriri nona uria twaririe uhoro wa bubu no nginya uhinge bubu haha ino bise ngi mukihura ukahura ndi na bubu na unjithire ino kahura ndi na bubu ino niguo tuhothe atiriri kumu blackmail nayo sawa ona ni wamenya ngumimbo excess siku zote turahura bisa uranyona hindi ukanyona umwavaga kiki na bubu ona gwika atiriri kana wiki atiriri nie ngabanga ngwite afu ngetwa ni ndauma uguo bas thie ngoe ke position yake wira wa bisa we ni ndagwitiki okorwo bisa te no wo hote kumiona na ndikonekane ona urakimakia ka nima riu we ntwamenya koguo ni ni uvangire uria tukwaritie uvangire bubu nyingire gatagati wake na ithu niguo tumenye uria tukumanuva inyu mumenye uria mugutwarana niguo nie ndaingirai nguiga bubu ha ajegeke-ini Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703 254 254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. muthenya wa mwambiriri tariki 27 wa 10 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya 3 cia rũcinĩ. nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Kenneth Jambi kuma Imara Land Investments Limited ndeto-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũka. ndatigĩte wanjĩra maũndũ ma na kĩ rĩu kũhana atĩrĩrĩ wacu twamũtwara wega pole twabangaga na mũthoni muthoni ucio mwe turathi uguo tukihenia nginya dash msoe na nda yake nwe igwira nginya uhoro wa nda koguo ni kuhenania mahenanirie mothe mari maheni muciri ithe ndũigua nĩ thauti ya muciri twĩ nake nĩ ni mũmwĩti ndana matika mũbango kangĩ wĩna koweti mũndũ wĩna thauti ta ya muciri nini tukorwo nĩ ithuĩ tũrateithia ataci na ngorwo nani ngĩrehe maũndũ mangĩ onawe aca we muciri niĩ twarĩ nake na aranjĩra maũndũ maya mothe aranjĩra nginya maũndũ ma Muso ũrĩa macemania na Muso marikana mbica ĩrĩa na Muso maũndũ make maũndũ mothe ma Tash. Bobo, taka moja.
Sasa niki urenda kumenya ndwenda ngeithi ciakwa we niki wanjitira kana ni kuhetie haha okay riu ni ndirakiigua we riu niwe ugitwikite ni wagithire na tasi wakwa after all that ati waku eni tasi wakwa ru ati ndigwa niwe mwinake guku guothe itura rikihiurite ati niwe ru winake o kugwa ru nginya wohetie tu DCI guku guothe tukurehagire uhoro nitiguo ati ati ni DCI ucio ni undu wiho no ucio ni undu njui na riu uranjuria witau ucio kiri tasi wakwa turari twikio hiki tugabanga hiki ucio wothe after that wako ati niwe wina muthuri wakwa urongira hikirie uguo ni atia onawe bobo kwani hauna hata ka sense of humor nimukite hiki tuko tumepanga wena bete tuko ni bete maundu macio mothe nimo turabangaga nawe we ukahuriria mundu gathie nake riu tega muhuria karari karatathi bara ndirathie huritie indi ti mundu mugima nditi mundu mugima ta wirore na undore wacu irari ratati ndirahuria ri bara maundu macio mothe ndi na mo recorded kila kindu ndi na enough evidence riu tugwika atia riu we oiki uria twaugire no mwaka wendere maundu maya mothe no makatukinyirie tash genete nwarikana ngira tash ni maundu ma tash kuma muthenya uria anjiri ni andigira mutumia ndaturirwo nginya thaa ici ndaturirwo no thaa ici no ndina enough evidence no kaundu kau ni kathekagia wetia wega ati weri abotige mo anyitire akinjuria tabendera atiga maundu macio gutire itathekagwo ni ngagia hinya hatire thina ni ngagia hinya na nie ndeke nduge ndikuga ni ngerihiria no ni ngagia hinya muthenya umwe riu tash uria ndimubangeire na kanya mutwarire ambe amenye ni ndiari na maundu na mutumia wake ni taru aiciragie ni ndari na undu na mutumia wake no na at least ni gukorwo ndikite ki ndicivite on the other side nitukorwo twasecure ki uhiki taru ni huo emito oiki ucio nie tugire maundu mothe ni rura bas ni ruraya gutire maundu ma guku akuyo na ithuĩ tũthi tume kuo gutire maundu ma guku riu we uhiki uria tũigua haha tash ni tukora tumuhe story ino yothe tumurethere uria gwathire na mbere nethikiririe mwenyewe amenye ni atia kurathi na mbere tukwambia ithana wacu kana tash uria tugucemania nake wa mbere uria turecemania nake atire thina by the tutia focus muno tuge ati ni tash no ni ngwenda no ni raturwo ni tash koza suria tabendera take ngwire nyona ndukageria kunjira tondu for one we nduri nyina nduri mamu wao kugwa ndiwe urani address witau na ngemuoya ri ndira claim magakiria gigiakwa yaku ini wenu miaka ira tukarita na tash turatikitia nini ugo twikio hiki miaka iri ni kuga atia wenu we uri wothe no ni meire wendo cio witu nona tame kira utituika urari kuhindio yothe ungiraregete kumhenda ndai na mwako mwe nake niki ndurarekia tukinye miaka 5 turabango hiki ni goroka ka utumitwo ni ngoma uriku we kota ona at least ona gathaka nini uguo undigire mundu wakwa tuthi na mbere maisha maitu ti utindu akiuga mundu waku ti mundu waku sawa ni mundu wakwa na ndirauma hau na ndiramurekia we ndi ndwarekirie ni ndakurite urekia murekirie okay ni ni ndamu ekatiriri please mandekeria mundu ucio wakwa matiga nake mareke matuthi na mbere na maundu macio matwabangaga ma miaka yothe ndirai nayo mandikorire thima kota ngithi wethe mundu waku naku ogoro ni etasi tuthi wethe mundu waku naku muthima bia maisha nake mwambiri kukoti we ungikorwo tunyitwo ngigua atia wikire hararu ni ndi thaici ni mwana woi ni ndiniga ni mwana ma woi please kona gathaka nini ma undigiria mundu ucio wakwa ma na we hegitio no igua mutihikanitie na muthuri utari muhiku nitaka mutike githaka-ini no karengwo ni mwiyenderi ukandugamia ringi bara ru beso ranegera ri besha iriku ndi ndwajisa ni kuna ngiri yani bobo nama already ona wiki thiru warajitia ngiri 50 urigioda ngiri gana you are too demanding ni ureciende ATM machine ni hanyenjaga mbeca niki kira guthekia I'm very serious ureciria ku maintain mundu tanie
wagiro ni guteta maintenance ndiraregana ni sawa, but yours is too demanding. Urandi yani o wiki urenda pesa, o wiki ona kwa pesa siroragia ko no hari muzira kuneaga muthenya haya besa wagiro ni kune urarega kune bia niki bobo menizoea baya hapana ukisikia wewe igwa ndungota kuni maintain re njira haya ho no gesi tu ndu muhuthu haya ugesi ndu muhuthu reke ndigikwire thaici na ha twarie nawe thaici nisijego kumiona rigi yakwa yumite kuri ni utajua haujui ni ndikwenda wana ucio ni upusi ni unegerekere yake igitapisia kunengete kumetwa menyanire ona wasundo ya akinyia hau ni unegerekere gigi yakwa haya kareka gayano atete ni kakayano wina mufango uri ku bobo ti mufango ndakwire wenda ni uresire ni ndunginifanganisha nie na wasu tutire lige mwe haya ugo the minute watiga ucio woka kuri nie umenye ha woka kuhuthira ni mahuthiro wasu kumbe ona umo hakuhi uguo anyway ndoka gukwira koretwo ngeciria uria ngukuona ndu ndikigeretie maundu mothe ngageria uria tungionana na ngwiciria gaka ni kanya kega ingikwira uria ndirenda na tire bata ku beat around the bush nie ni ngwendete wacu na korwo no unjitikirie nie no nyende tuhikanie nikio ima ku wothe oke haha unjire maundu macio uranjira ngugikira ungina nawe niwe ndihigua ngienda nie reke nyambe ngikwire nie ngoro eno yakwa yendete o mundu umwe tu o Tash ai wacu atia Tash akiri na mundu ungi alafu ningiri we ni twaganirirwo tabotige maundu macio ureugithia kwaganirirwo ureera ndigwite ndimenyete maundu maria mothe murabangite mwena muthoni mukaigeria nginya mbubu hau ati nigetha Tash andige kweko nduri willing kunengera mbeca iria ndiretia unjire tondu ha andu cionete ni kwenja ndirenja ukeka kuneaga niguo ronete handu ndiracienja ta waru uria waru cienjagwo ugoka tu we wira ku no gwitia andu kona second thotu wiciria ati mbeca cia imaku ndireciria nikio tondu ni ndandikirwo finance ni mbeca ni cio bangaga ugoka kanjitagia gitu ureciria thiko ici iko bidi weke uguo haya no gacokera nie riu kaidiraria nao besa no nginya ukune uraga kune bia arafu ti mwana we nake uraga kunengera besa unengereu ti mwana we nake ti mwana atureka ati urajitie pesa cia mwana upkeep ya mwana tiki niki we nakio nikende tempe muigire ni ona ni na demand kia fiu ni besa urenda iyo handu cionete cigitwo handu riu gokaga kuneaga o hindi besa gutwara kukuge kodura negera wiki tondu nikio kana besa urenda kumenya niguke we fata ni unegere bia na we manga adrediga muno na kaba wacu ni kidu hatari wema Tash ucio ni wakwa na nigumu claim in Jesus name ucio ni wakwa koguo ona watinda ugithiruka ku guothe ini buce yukithiruka kati nindi ati tuhikanie now I love only one man Tash only was ona ni kaitari mundu ka minor man thio kwa bobo ucio na muthoni ucio uthio kamahikie acothe murabangite mibango ya ngoma muthii mukahikanie mawacu ndungiuo gwitikira tu oi matuhikanie haya no ni ndwikire kanitha nginya wethe okera thio kahikia aria urahikagia muthii mukahikanie ku ni ndakwa nyendete mundu mara ni Tash nyendete ona kona ndigire ni njui ni akunjokerera na ni ndina mwihoko to ndenaga Ngai akangwiriria na ni anyonia koguo umagara uguthio kahikia muthoni ucio na mbubu oi mawacu riu tamaka riu ona ngionwo ati aitikira uria ndiraku kono no nduthie kanitha ukanira down no kuthio koherwo ni Ngai kwa samba uthio kanitha ucoke uthio here ni maundu macio wikite tajeherera wacoke ndukajitare twara kwa ringi ita muthoni na wete mabombo macio manyu wacu mawathi uguo riu ndagwita haha ngwerethere kaundu kamwe utoi
Hindi yake ndakwaririe ukiona ta ke no reke ngwire ndina to investigation njigi wacu nowe mutumia waku taborekie thiku ici tukite CID wa itora no ramenya nginya maundu no ra investigate maundu reke ngwire nona ka investigation karia njikite onawe no wende ukamenya kaundu gathugundirwo hau gatagati hau gatagati ni acio witaga arataku. It has been upload from since day one. Wangari, I won't buy that nonsense. I have moved on with my bobo. It's not nonsense, so you will come and tell me. Utakuja kuniambia. Manga wewe drama queen. Drako ni ndienda musenene kosi waje nikojira haha. This your fatty okuduriria andu onjoria neke kirathi na mbere. Something to do with waso I don't dikoda na dikoda ona hika ona emwe. No reke ngwire. Nyogoka kutwetha. Ona waso ucio nyogoka kumwetha. Ndakwira atiriri. Nona riri ukamenya ukagurira kiheo. Ndakwira atiriri. Tafadhali Wangari ha tuli nawe. Reke ngwire. Tukanango to hawa waso ringi. Let me tell you something. Let me tell you something. Wacha nikwambie kitu. Wewe ni innocent na washo ni innocent. I don't want to hear. Shida si nyingi. Ndakwira dikoda kuigwa kugania na kugwa tisi my evidence ri. Kana evidence zako na wele na wamu no mwele hati ona haiga na ugo tukona nake. Then atiwe nati washo then another parties. I don't care. Get come that party can afford kid. I don't want to know. Already dako ya nanda yako ya origi ni horo aso tafadhali tukanagweterera ingi. Haya. Utegwana? Waso my foot. Haya. Bigo kiugondo. Mundu urenda kumuteithia na ndarenda guteithika. Kiuge atia. Wewe karibu ni wagiuka. Thank you muno. Hari akwire nawe utige kieha muno. Maundu maya ni Ngai umenyaga uria makuthie. Tiga huthu reke ngwire. Tiga huthu maundu maya ni marandituhira ma. Ugeciria meciria magakinya muthia ma. Ndutige kumeciria ni ngwikwira. Utige na maundu ni no na maundu uguo urona me maritu. No uguo tu hekuhinguka njira. No tondu na ithuĩ nĩtũgeretie rĩ rĩu no tũtigĩire Ngai maũndũ maya tondũ wa rĩrĩ tũtirĩmenya ũrĩa tũgwĩka tũgeretie mũno yani gũtirĩ ũndũ tũtageretie no reke ngwĩre no na maũndũ maya makarigĩrĩria o harĩa twambĩrĩirie kana nĩ atĩa kũrĩa twabangĩte by the way maũndũ onokorwo ikuoya mĩaka igana twakwĩrire no tũkũrũgama nawe by the way tũtitigĩte mĩbango yo ũhiki tũrogire tũtirarũgamia indo tũtirarũgamia ũrĩa othe tũtirĩte gũkũ ndaigua kwa gũthagũthwo kwa gwetereire mũndũ asa come in ketone no na ici Kawasui gũkũ Kai thank you mwathani magwethete maitũra igima Ngai gũkũ no ngũmenya gũkũ ndikũ gũkũ ũramũkora kũ waso thank you mwathani thank you tu orera gathuri ndirakwĩrire twathie tumenye ũrĩa tũkũmwetha Wangari ndoka kũhoya msamaha abokire niĩ watiga wahe mũtumia waku ithuĩ njege nani ndĩmũhikie tafadhali ndahoya msamaha kwanza ũmũcurĩtie ũtabendera watire wanjuri gwakwa ndiga kĩhingo igũrũ ũkĩnjĩra hikie mũtumia waku mothe nĩ maũndũ mahĩtũkie nĩ mahinda na nĩkĩ wakĩgĩra okorwo nĩ mahĩtũkie nĩ mahinda ndoka tu kũhoya msamaha muhe msamaha na wasu ahe tumuhe msamaha tafadhalini waso asa abokire asa niĩ tũtirenda asa waso oi kita tutikuga ni tuhoya tafadhalini thank you thank you macio mothe ni ni nguheire oi thank you mwathani ngai undu wa gwetereire niguo cio manoima thank you ni gwakenyita no kidogo thank you will you marry me daisi right away daisi oi kitera guo negai kitera guo arusi tunayo tonight newe daisi magai gutindu atoy ngai no gubangite no nginya tutungari umuthi mama ni ndahoete muno hari ingikuona aisha Wangari aya nice one wow bare no turanite nawe
Nyaya kana ito. Itore bwe onani. Kwa mumo na kaora mutugo twira wana inyue. Bari onora twahoera warikia. Onani ndona ndigwikara ndenyika ine muti ide tuona. Ndona tina. Nidaitekera. Nikinya brosi na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Murimu wa asthma unyitaga andu a miaka yothe na utumaga mahuri marware na mundu akaremwo ni kuhuhia wega. Muthenya wa umuthi tariki 24 mweri wa 10 mwaka uyu ndinasara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na Wambui wa Muturi mena ndagitari Christopher Muriithi magitutariria ikinya gwa ikinya uhoro wigi mogwati ma murimu wa asthma na uria tungimenyerera. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kwigwatira rwimbo ruru uingire thimu-ini yaku ukuhihinya *811*447# na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. God bless you. Ino ni ceceni ya Inoro TV. I microphone yangu mzee, igame ni yangu, busy